Gĩcagi-inĩ gĩkĩ mwena wa Kuresoi ya mũhuro tũratũngana na atumia hamwe na ndigiri ciao, angĩ makiuma kuna ngũ, angĩ gũtaha maĩ na angĩ marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Ĩndĩ mũthenya ũyũ nĩguo atumia aya macemanagia na ndagĩtarĩ wao nĩguo gũthũrimwo ndigiri ciao oro hamwe na kũrengwo mahũngũ. Atumia makiuga kwa ihinda iraya makoretwo na thĩna wa bunda kwagagio nĩ mathĩna ta mahũngũ gũkũra makĩria, ũndũ ũrĩa ũhotomagia mawĩra mao ma o mũthenya. Niko na punda na hiyo punda aliweza kunisomeshea watoto, nimeweza kujenga hata nyumba kwa kutumia hiyo punda. Hiyo makucha ikikuwa marefu haiwezi fanya kazi, hata ukienda hivi punda anaweza lala. Saa ile tunaenda kuleta kuni, tunaweza kuuza tukapata pesa, tunasomesha watoto wetu, hata tena anatusaidia kuletea maji na vitu vingi. Makucha ikikuwa marefu tunaenda hata miezi 3, tunamwita daktari akuja akikata, hata ikikaa hivi. So unaona haiwezi kanyaga chini, hata ikifanya hivi na lala, hakuna kutembea. Sasa tunamwita daktari, si amefanya kazi. Makiuga marengaga mahũngũ maya thutha wa mĩeri 3, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgacĩrithia mĩtũrĩre yao na ũgima mwĩrĩ wa ndigiri ciao. Punda yangu ilikuwa makucha imekuwa marefu, lakini tuko na daktari Geoffrey Tanui. Sasa Geoffrey anatusaidia. Brook Farming System imetusaidia sana. Nikisaidiwa na huyu Mr. Tanui. Alipoingia tu, Mr. Tanui, kiita Mr. Tanui anakuja kusaidia, kama saa zingine inaenda kama ina limp. Mr. Tanui anakuja kusaidia kukata miguu. Naitwa Tanu. Tunaita yeye anatunga. Saa zingine akitoa mimba kabla hajafika miaka. Joseph Tanui ũrĩa ũkoretwo akĩrenga ndigiri ici mahũngũ akiuga nĩ ũndũ ũtarĩ mũhĩmbĩrie nĩ atumia aya, no ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ na mbere nĩ makoretwo makĩũhĩmbĩria. Huwa tunatembelea kwa kila kikundi ni wasaidie ikiwa kama miguu imekonjeka ama punda yote imepatwa na kupe. Huwa mimi nawaelimisha hawa mama wasaidie hii mnyama, kwa sababu hii mnyama anasaidianga wamama. Sasa wamama wameanza kuerepuka kiasi kwa sababu wamebadilika, sio kama zamani. Emmanuel Cheruiyot nĩ mũrigiti wa ndigiri kuma gĩkundi kĩa Brooks International kĩrĩa kĩroraga ũgima wa mwĩrĩ wa ndigiri akiuga andũ arĩa mahũthagĩra ndigiri nĩ mabatiĩ gũcithaitĩra na njĩra nene ona angĩkorwo angĩ matirĩ na ũhoti kuona maumĩte matũũra marĩa marĩ na ũkĩa mũingĩ. Agĩthingata arĩa marĩ na ndigiri gũciũkia o ta mahiũ marĩa mangĩ marĩ mĩciĩ-inĩ kuona onacio cirĩ na bata wacio. Tumeweza kuwaelimisha na kuwaeleza kuwa hawa punda ni wa maana, na pia tumeweza kuwaeleza ama kuwafunza jinsi ya kukagua ule punda mwenye kukagua punda. Punda kuma gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro nĩ ĩmwe ya njĩra iria cia ũkui na cia bata mũno kũrĩ atumia mwena ũyũ, na harĩ bata atumia aya mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩmenyerera ũgima mwega wa mwĩrĩ wa nyamũ ĩno. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.